Muthako wa kuthimana icoka gatagataini ka bunge ya bururi na ya Senate riu ni ukinyete muthia thutha wa kamiti ya mwanya iria yombirwo niguo kuthukira thirikari cia county mbeca gwitikaniria kĩgĩna gĩa ciringi mbirioni 415 iria irigayagirwo thirikari cia county. That I would like to say that we now have a figure which we would like members to formally engage on. And the figure is 415 billion. Miario ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ inya kĩrũmanĩrĩrio muthenya wa ira kamĩtĩ ĩno ĩrabingĩire miario maseneta mangathĩirie ciringi mbirioni 425 nao ambunge ciringi mbirioni 410. It has dawned on the Senate that at 415 beyond that, it appeared to us like we are trying to milk a stone. And finally, we have come to an agreement that we'll settle the mediation at 415 billion. And that is the agreed position that we want to close this mediation at. Riria miario ĩno yambĩrĩirio bunge ya Senate yendekithagia thirikari cia county igayagĩrwo mũigana wa ciringi mbirioni 465 rĩrĩ nayo bunge ya bururi yendekithagia thirikari cia county igayĩrwo ciringi mbirioni 405. Rukoretwo rugendo rwa kwaranĩria bunge ici itekũiguana o nginya rĩrĩa ikinyanĩirie itua rĩa bamwe rĩa ciringi mbirioni 415. Thutha wa bunge ya kĩbũrũri nere ya Senate gwĩtĩkanĩria thirikari cia county ibeo ciringi mbirioni 415 rĩu kĩbarũa nĩ kũrĩ magavana ũgũtigĩrĩra atĩ o ciringi nĩ yarutithio wĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ bunge-inĩ ya bururi kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.